much, Rebecca Don. Hata mimi natamani kutembea nawe Baba. Nikipoteza njia kwa safari nimechagua. Rwĩmbo wega mũno rĩu twaingĩra maru-inĩ. Sabethi nĩ gũtheka aratheka akauga ũcio na nĩguo ndaigua karakarakĩte na rĩu ĩnyihĩtie nĩ ndaiga nĩ wĩia wakwa. Nĩ wĩia wakwa mũnene ma. Rĩu tũtuĩkire yaciara mahatha yangayo kwĩragwo atĩrĩrĩ yaciara mahatha harĩa yaciarĩra rĩ nĩho yongithagĩria na yaciara mahatha yongithagia mahatha. Rĩu twĩ irio-inĩ tũtwara irio-inĩ tũhoerwo bũrũri ũyũ kwanza nĩ ũranindi mahoya mũno na ũmenye gĩtĩ kĩu ũgũikarĩire kiuma na mũheci. Amen. Ona gĩtinĩrĩte ndagĩka igĩrĩ koguo no kĩhiũ koguo ũthiĩ ũhiũhĩtie ũguo tũthiĩ wega Kĩhiũhĩte kũhiũha. Ngai nĩ mwega. Na ndarigwo no tahũmaga. Niĩ akorwo kwĩ ũndũ Ngai enjĩkire neema ya Mungu ipelekane na mimi yana ngari ya ndithũrũ njiguaga ĩyo yararama ya kũra no kũhũra kĩrĩma Nĩguo. rĩu ũguo nĩguo hiana. Praise God. Amen. Na nĩ kũgethie o marathoni ĩyo. Tamaka kuma rĩrĩa njikarĩte thĩ haha ndirĩ ndĩroka mathaa mathiĩte mana nĩrĩgĩ rĩu ndĩrekia kanua rĩu nĩwe njetereire. Na nĩ Mwathani akũndeithia. Amen. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkora mũtirithĩtie wega. Yes. Ngai amũrathime. Na twakemithia roho wa incest. Ndakwĩra atĩrĩrĩ umuthi mwarĩtie maũndũ mega na maritũ mũno. Nĩ ndamenya ndũnarakara twarũga ithaa rĩaku. Ndinarakara. Tondũ waigua twĩ na ũhoro nginya wa church. Ndinarakara. Na maũndũ macio mũmari kũrĩa Shilo. Tondũ nĩ ndona nĩ tũrahunjia ũrĩa gũtarĩ. Yes. Especially twakinya ũhoro wa ũtarani wa kĩmũciĩ na ndũgũ cia makazi na ndũndũ maũndũ ta macio. Ke tũthiĩ rungu. Reke tũtige na maũndũ macio. Geithania tũthiĩte. Njĩtagwo Pastor Bell Shege. Ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Wĩigue wĩ mũrathime. Amen. Na wĩigue wĩ mũhoere. O tũrĩa tũraigire mũthenya wa ira atĩ ruo nĩ rũriganagĩra. Naguo mũthĩ ndoka kwaria ũhoro wa atĩ Ngai witũ nĩ ekĩraga nguraro na agacoka agacihonia. Kwĩ nguraro nyingĩ mũno andũ mageragĩra na nguraro icio nĩ ũkoraga nguraro icio ciatũma ũgĩe na bitterness kana ũkorwo wĩna ciũria nyingĩ mũno. No ndoka gũkwĩra mĩaraho ya ũmũthĩ mwĩkĩrani wa nguraro nĩ okaga agacihonia. Na gũthoma na ihenya mũno thĩinĩ wa Luka 7 gũthoma Luka 7 nĩ 11 na ngũhiũhanyũka mũno nginya hau mũhari wa 16 na koguo Ngai tu nĩ akũndeithia ũrĩa ngũgĩka. Amen. Amen. Kiugo kĩngĩ kĩroiga atĩrĩrĩ na thutha ũcio Jesu agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Naini arĩ hamwe na arutwo ake na andũ aingĩ mũno. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie kĩhingo-inĩ kĩa itũũra-rĩ agĩtũngana na andũ mathiaga mathiko. Mũndũ ũcio wakuĩte arĩ mwana wa mũmwe wa mũtumia wa ndigwa na andũ aingĩ akuma itũũra rĩu nĩ mokĩte mathiko-inĩ macio. Na rĩrĩa Jesu onire mũtumia ũcio akĩringwo nĩ tha akĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga kũrĩra. Agĩcoka agĩthiĩ akĩhutia ithandũkũ na wa andũ arĩa marĩkuĩte makĩrũgama. Nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ mwanake ndakwĩra ũkĩre. Eke nyambe nginye hau. Kiugo kĩngĩ kĩroiga mũtumia ũyũ arĩ wa ndigwa na arĩ na mwana ũmwe tu wa mũmwe, the only hope in the family. Na mũtumia ũyũ agĩtigwo nĩ mũthuri wake no nĩ atigirwo ena kana. Na maandĩko maraiga mwana ũcio akĩrwara na mwana ũcio agĩkua. No thutha wa ihinda inini Jesu agĩkorwo nĩ acerete itũũra rĩa Naini. O ta ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ maũndũ mokaga maimanĩte thutha. O ta mũtumia ũyũ nĩ akuithĩtie mũthuri wake agĩcoka ningĩ agĩkuithia mwana wake. O ataninĩte macakaya ma gũtuĩka mũtumia wa ndigwa nĩwe ũyũ mwana nĩ acoka gũkua. Nĩma nĩ kũrĩ nguraro ciũkaga no kagurario mũno no nĩ kũrĩ nguraro Kristo we mwenyewe no ũngĩcihonia.
nĩ kũrĩ nguraro Ngai we mwenyewe no ngĩũka gũcihonia nĩ tondũ kiugo kĩake kĩroiga atĩrĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Naeni-rĩ nĩguo akuĩtwo mwana na mwana ũcio aroragio mathiko-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Jesũ ona mũtumia ũrĩa akĩmũiguĩra tha. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩamenyete wĩna nguraro, nĩamenyete nĩ kũrĩ maũndũ magũtigĩte, nĩamenyete nĩ kũrĩ maũndũ ũragerera, nĩamenyete nama na ndegũgũtiga oro ũguo tondũ maitho ma Jesũ makuona-rĩ nĩ kũiguĩra aiguĩrĩire mũtumia ũyũ tha akĩmenya ndigũgũtiga oro ũguo mũtumia ũyũ ona angĩkorwo andũ aingĩ nĩ makũrigicĩirie na kĩrĩndĩ nĩ kĩmenyete rĩu nginya kĩrĩa ũratigĩtwo nakĩo nĩ wathiĩ gũgĩthika. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ me bara-rĩ mũtumia ũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ tiga kũrĩra, nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩhingo gĩa tha. Ngai ndegwĩtĩkĩra ũkĩre ũtware kĩoneki gĩaku mathiko-inĩ, ũthiĩ ũgĩtware mbĩrĩra-inĩ, ũtware maũndũ maku mbĩrĩra-inĩ hatanakinya hau-rĩ nĩ kũrĩ tha cia Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ana mũtumia ũyũ-rĩ na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũrigicĩirie-rĩ andũ arĩa makuĩte ithandũkũ-rĩ Jesũ akĩmera rĩigei thĩ nake akĩrĩhutia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nake Jesũ akĩra mwana ũyũ ũkĩra. Nĩngwenda kuuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũgereire, nĩ kũrĩ maũndũ maku me ithandũkũ-inĩ rĩa maũndũ marĩa makuĩte, nĩ kũrĩ ngoro ya mũndũ ĩkuĩte mĩaraho ya ũmũthĩ. No nĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ona kũhuana atĩa-rĩ nĩ kũrĩ na nguraro ciĩkĩragwo nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ atũmaga mũndũ atũũre na Ngai nĩ atũmaga mũndũ akue. Koguo gĩkuũ gĩkĩ gĩtiarĩ kĩa mũndũ, gĩkuũ gĩkĩ kĩimanĩte na Ngai na nĩkĩo kĩrĩa akĩmenya atĩrĩrĩ mũtumia nĩ ndĩmũiguithĩtie ruo kahinda kanene, nĩ kũrĩ maũndũ agereire na ndigwĩtĩkĩra athekwo rĩngĩ, nĩngũmũcokeria mwĩhoko wake. Ndoka kwaria mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ kũrĩ na gũcokeria mwĩhoko waku, nĩ kũrĩ gũcokerio gĩkeno gĩaku, nĩ kũrĩ gũcokerio the only hope kĩrĩa ũkoretwo wĩrĩgĩrĩire, o kĩrĩa ũkoretwo wĩigĩte kĩmũthithũ. Ngai nĩ okĩte na agakwĩra atĩrĩrĩ we mũrata wakwa ona angĩkorwo andũ a itũũra ona angĩkorwo andũ arĩa makũrigicĩirie mathiĩ gũthika kĩoneki gĩaku, nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Jehova nake njĩra-inĩ o ta ũrĩa arorete Naeni itũũra-inĩ rĩa Naeni na agĩkora kwĩ mathiko marathiĩ na mbere. Oh God, nĩngwenda gũcokera mũhari wa 14 agĩcoka agĩthiĩ akĩhutia ithandũkũ na andũ arĩa marĩkuĩte makĩrũgama. Nake Jesũ akiuga atĩrĩrĩ mwanake ndakwĩra ũkĩra. Mũhari wa 15 nake mũndũ ũcio wakuĩte agĩikara thĩ. Oh my Father, nake ambĩrĩria kwaria, nake Jesũ akĩmũnengerana kwĩ nyina. Oh my Father, nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩma maũndũ nĩ mathũkaga, nĩma mũndũ nĩ ekĩragwo nguraro, ona mũndũ no ekĩrwo nguraro nĩ mũrata, no ndĩrenda kwaria ũhoro wa nguraro iria mũndũ ageragĩra, na mũndũ ageragĩra o Ngai oĩ, mũndũ ageragĩra o Ngai akĩmenyaga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ akinya he mũtumia ũyũ-rĩ akĩmwĩra tiga kũrĩra, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwana waku-rĩ yoyo, akĩmũnengera mwĩhoko wake. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩaku-rĩ nĩ ũgũcokerio na gĩcoke moko-inĩ maku, nĩ ũgũcokerio na gĩcoke moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ a Ngai mũragerera mwĩta bũrũri witũ, mwĩta andũ arata aitũ, mwĩta acirika aitũ, mwĩta followers aitũ. No nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũgambo mũnene ũrakwĩra atĩrĩrĩ kĩu gĩkuĩte nĩ ũgĩcokia. Mathiko nĩ materu, macakaya nĩ materu, gĩkeno gĩa thũ nĩ gĩteru, nĩ tondũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ harĩ na maũndũ ambia gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku ma ũgũcokeria mwĩhoko. Gĩa na thayũ no gĩe na gĩkeno, no menye ihinda rĩa Ngai rĩakinya ndarekaga ũrĩra rĩngĩ, nĩ okaga na agagũteithũra. Mũhari wa 16 na nĩguo wa mũico na wa andũ othe arĩa marĩ ho makĩnyitwo nĩ guoya makiuma Ngai, magĩkumia Ngai makiuga atĩrĩrĩ mũnabii mũnene nĩ okĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ngai nĩ acereire andũ ake, naguo ũhoro ũcio wa Jesũ ũkĩhunja bũrũri wothe wa Judea
o hamwe na matura maria mathiũrũrũkĩirie. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ngumo yaku ya ũrĩa Mwathani akuoya rita rĩngĩ, ũrĩa gũcokeria mwĩhoko andũ arĩa maronete ũgĩthiĩ gũthikana, andũ arĩa maramenyaga nĩ ũrarĩ na kĩrĩro, o andũ acio no megũcoka makumie Jesu nĩ kuona ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo wĩ mũgurarie, ona angĩkorwo kwĩna maithori, ona angĩkorwo kwĩna kĩeha, ndũmĩrĩri ya mĩaraho ya mũthĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩkuĩte kĩ moko-inĩ maku rĩu, Jehova nĩagũcokeirie mwĩhoko. Na andũ arĩa othe marĩonaga ũhoro ũcio nĩ marĩkumagia Kristo, o we wĩrĩgagĩrĩra, o we ũtũũraga ũhoyaga, o we ũtũũraga ũthaithaga, na wĩtĩkie na ma na Ngai atĩ mwĩhoko waku nĩ mũcoku. Angĩkorwo Ngai nĩahotire kũriũkia kĩmwana gĩkĩ na gĩgĩcokia moko-inĩ ma nyina, onawe tiga kũmaka, mwĩhoko waku nĩ mũcoku moko-inĩ maku. Gĩa na gĩkeno no gĩa na thayũ, no tige kũmaka, kĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩ moko-inĩ maku. Ngai akũrathime na ũmenye nĩ kwĩ nguraro cia mũndũ na nĩ kũrĩ nguraro cia Ngai. Nguraro icio ũgeragerera rĩu tiga gwĩkĩra mũndũ ho, ĩkĩra Ngai, tondũ Ngai nĩ ũhonagia nguraro iria ciothe tũgurarĩtie. Ngoro yaku ĩrohona, meciria maku marohona, mwĩrĩ waku ũrohona, maũndũ maku mothe marohonio nĩ Kristo wa Ngai. Rekei tũhoe. Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtwĩkĩraga nguraro, na nguraro icio no ũkaga ũgacioha no ũgatũhonia. Mĩaraho ya ũmũthĩ ndahoera mũtũthikĩrĩria witũ na mũtwĩroreri atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nguraro iria ngurarĩte, Ngai witũ mũhonie, nĩ tondũ kũrĩ kĩndũ atete, kũrĩ kĩndũ kĩmũrĩire na ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ. No ndagũthaitha atĩrĩrĩ Jehova, mũcokerie mwĩhoko wake, mũcokerie gĩkeno gĩake, mũcokerie thayũ wake, mũcokerie mũciĩ wake, mũcokerie biacara yake. Mwathani, ĩka maũndũ ma kũgegania ũrĩa wekaga tene, tondũ we wĩtagwo ndũire no tũraga ta ũrĩa ũtũraga, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kũhoya na kũrathima. Amen. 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 Twahoya kurekerwo niwe, wi watha nyingĩ ndũgatũnine, tũitĩrĩrie maguta merũ, nĩamu gũtiaga matigai. Ndũkareke watho tũtherere, ndũkareke watho tũtherere, ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku, ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. Njũĩ we no rakare, gĩakane mwaki ũgĩtũnine. Ndũkareke watho tũtherere, ndũkareke watho tũtherere, ona korwo nĩtũgũtherera, tũratherera tũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. Tũtanaga nawe twĩgwerera ũtwere. Thank you so much, Njoroge James. Gũtherera
baba ndukareke tutherere rwimbo rwega muno tukihinga tabarĩra ya gucanjamũka nĩ ngatho mũno Pastor Beth Wachege Ngai ende mũthenya wa rũciũ nĩ tũgacemania nĩ ngatho Moranjũku nĩ gũthoma mohoro na tondũ mũthenya araiga gacati gaka nĩ gakũhũrĩtwo bathi wega nĩ kũi koguo araiga nĩ aratũhoya enyihĩtie mũno nake ndarenda gũtherera gacati gaka gatigatherere agarũrwo kamera nĩgetha akĩganĩrie mũtumia na akauga kũu nĩkuo gwĩtagwo kũruria. See you tomorrow. I love you so much. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Horo wa maguta nĩ ũtũhinyĩrĩirie na njĩra nene mũno okorwo marambata o mũthenya. Tuliambiwa hii ardhi ni halali, Kenya anatuuzia tunajua, ile account tuliweka pesa yetu tunajua hata juzi. Hivyo tugegetekera mageuka makimomora ginya kwao. Hizo pesa tulikuwa tumechukua loan, sasa tutakuwa tunalipa loan yenye itusaidii. Hii ni dhuluma ambayo ni mbaya. Hizo affordable housing zinajengewa kina nani? Kama wale wako na nyumba wanabomolewa manyumba. Oma uigĩrĩrĩku no shaba. Paul Mackenzie na Dagitari Johansen Oduor kwaga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate na aruti wĩra aingĩ mĩgũnda-inĩ mwena wa Kiambu maumĩte mabũrũri-inĩ mangĩ. Ni ceceni yaku ya Kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 cia mĩaraho nĩ arĩmi magĩcokereria mĩgũnda-inĩ nao atumia makĩambĩrĩria kuna ngũna kũmatha irio cia hwaĩ-inĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News International na Dagitari mũnene wa gũthĩnja mĩĩrĩ Johansen Oduor matinekinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikucia makĩria ma andũ 400 mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Rũhonge rwa njera rwandĩkĩire kamĩtĩ ĩno na kũmamenyithia atĩ matinaheo notithi njiganu nĩguo gũtwara Mackenzie mbere ya kamĩtĩ ĩno. Mackenzie ekũagĩrwo kũhunjĩria arũmĩrĩri yake mathomo marũrũ na kũmahinyĩrĩria mehinge nginyagia gũkua. Oroho ningĩ maseneta haya magĩtongorio nĩ Danson Mungatana maugire Dr. Oduor ndanaheana gĩtũmi o gĩothe gĩa kwaga gwĩkinyia mbere yao nĩguo gũtarĩria marĩa oĩ igũrũ rĩgiĩ njũragano ici cia Shakahola. Tumepata barua kutoka kwa mkuu wa magereza na pia tumepata barua kutoka kwa wakili wa Mackenzie wakielezea shida ya usafirishaji kwa upande wa mkuu wa magereza, wakielezea pia nafasi ama notice ambayo imetoka kuwa ni chache. Wangependa muda mrefu zaidi, lakini muda huo hatuna. Kwa hivyo hii kamati haitoweza kuchukua ushahidi ambao tulitamani tuupate kutoka kwa bwana Mackenzie. Kwa upande wa Daktari Johansen tunasema ya kwamba hatukupata maelezo yoyote wala barua yoyote kutoka kwake. Gũkĩrĩ ũguo Johansen Oduor nĩ atuĩrĩirwo faini ya ciringi 500,000 nĩ ũndũ wa kũng'athia gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno ya Senate. Kwa hivyo tunasema ile hatua tuliyosema ya kwamba alipe 1,500 taslimu kama faini, hiyo lazima itekelezwe na itatekelezwa na yeye binafsi na sio wizara anayotoka huko. Na tunachukulia kuwa hajafanya vizuri kama mtumishi wa serikali. Mtumishi wa serikali angefuatizia sheria vile inatakikana na hatukufurahishwa kama seneti. Rũhonge rwa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rũhithũrĩtie atĩ namba nene ya mũingĩ na makĩria arĩmi mwena ũyũ marandĩka wĩra raia a kuma Uganda na Rwanda. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ OCPD wa Gĩthũngũri Mary Kaimenyi ũrĩa rĩu ũroria mũingĩ gũtigagĩrĩra arĩa marandĩka mawĩra mĩciĩ-inĩ yao marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kĩwatho, akiuga aingĩ a arĩa marandĩkwo maramandĩka matekũmenya riboti makĩria cimegiĩ na mamandĩka macũngĩrĩrio nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũici.
There are people from Rwanda, wengine from Uganda. Na tukasema ya kwamba jiandikishe na chifu wako upeane details za huyo mtu ambaye umeandika pale nyumbani kwako. Because ukipeana hiyo data inakuwa ni rahisi kwetu. So unakuta ya kwamba at least yako na kibali ambacho kinamruhusu kuwa Kenya. Usiandike mtu and then unamjua kwa jina moja Johnny. Wakati mambo yanatokelezea tunajaribu kukuuliza majina mengine ya Johnny au ufahamu hata kidogo. Reu Kaimenyi horetie muige mwena uyu kugacirithia ugitiri thiini wa micii yao. So how can we secure na ensure that our bomas are secured? Install hata CCTV cameras katika boma yako. Fanya lighting, kuna lighting ambazo ni za solar. Una install tu katika kila corners. Mwizi anaogopa light ama mwangaza. So akijua kwamba ataweza kushikwa hata kuja pale. Arimi mwena wa Sokoke kaunti-ini ya Kilifi nimekireire makiria na magathere makiwonjoria kumana na urimi wa gitunguru. Ningi makauga urimi uyu ni uramakinyaniria itanya riao ria kuriira njogu migunda-ini yao ta uria Ndegwa wa Gathungu aratararia gicua-ini. Itemi-ini ria gwithema na kuhukia tharikiro cia nyamu cia githaka migunda-ini ya andu mwena wa Sokoke kaunti-ini ya Kilifi. Riu arimi mwena uyu ni magaruriire urimi wao na guteaniria urimi wa mbembe na kugarurukira urimi wa itunguru. Arimi aya matongoretio ni muikariri giti wa kiama kia arimi mwena wa Sokoke niwe Jackson Mumba maugite kwa miaka mingi ni makoretwo magitara hathara thutha wa njogu kuma mutito-ini wa Sokoke kuingira migunda-ini yao na guthukangia mbembe. Makiuga riu ni magite na uhuruko kuma mambĩrĩria urimi wa gitunguru kuona gitigucagĩrĩria njogu na nyamu ingĩ cia githaka. Tulikuwa tumeanza na mahindi lakini hiyo ikaje katushinda kwa sababu ndovu wanapenda mahindi sana. Tukabadilisha ukulima mwingine wa vitunguu ambao tunaona ndovu hawaharibu sana. Tumetoa zaidi ya tani 4 ya kitunguu. Mimea ambayo tunapanda hapa baada ya kuuza tunapata pesa kununulia chakula watoto na hata pia kuwalipia karo. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Sokoke Thaura Mweni augite urimi ni njira imwe ya kugacirithia uthii wa nambere o ũndũ ũmwe na ukuria wa matura. Tumeona wako na vitunguu kwa wingi, kufikia sasa hivi wameuza tani 4 na kwa shamba bado kuna vitunguu vingi sana. Inaonyesha dhahiri kwamba tukiwa sehemu nyingi zetu hapa tutakuwa na kuvuna maji mengi. Kama tutakuwa na kuchimbwa mabawa mengi, tutakuwa tuna uwezo wa kulisha watu wetu bila kutegemea chakula cha msaada. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Muingi kuma gicũa-inĩ kaunti ya Kilifi, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Na riboti iyo ya Ndegwa wa Gathungu kuma mwena wa gicũa-inĩ niyo yatutirihira mohoro maitu ma thaa 8 magi megukinyira wona cihanda thaa 9. Ni ngatho ni undu wa gukorwo ri mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjiku. Uma woigĩrĩrĩku kuma Kameme Kayuka Muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ 0704 111 555.